na system ule thondeketwo ni system ithu agiko twagire kurekera icongwa. Okay. Wanyita tondu ni system ithondeketwo tukuria na ithu ta magui. Wanyita ndu gatiri handu kamundu gakagoka kuoneka niko garaturire. Acha we wakeneirwo mbeca mundu. Yes, niguo mundu wakeneirwo mbeca. Tu waregire gukinyiria andu mbeca. Ni ngugiguteithia atia. Na ni waneirwo mbeca. Riu andu acio atakinyirie mbeca no me makuikatarie. Aria nao. Ni ndihota kwaria nao. Aria nao. Wacha no maigu. Makani gwendete. Ona ni guthi kukwariria. Sasa wacha nini na mtu yangu? Wacha nini na Icong'wa? Huyu ni mtu tumefanya kazi na yeye. Ama namna gani wa jameni? Sijui kama tunaelewana. Na gugu na gugu ri muthumeno ri no kurekora renga. Siasa cia Kenya ri. Icio kĩririkane Icong'wa niwe watumanire mburi cikaigwo kwa Uhuru. Yes. Wanyita? Mena Rigathi. Nio matumanire mburi cikaigwo kwa Uhuru. Kiu ni kiundu kimariaga. Okay. Nindi kwenda bari ne andu aya tijega. Ni mwaki. Ni bari magokona. Mburi icio ni cimariaga. Na nikio ngwira Rigathi ri. Hatiri handu haraigwaga thie. No ni eguteithia gutuguta. Tondu Rigathi ni John Mubatithania. Jetho ni aroka. Na ti Kimani. Jesu muthaka. Ni gweretirwo. Ata Jesu ke. Etirwo Jesu muthaka. Ena nginya mbete. Andu video no makurage.